Mugunda uyu uria ni wa eka 970 riu ni ucokeirio arimi a ng'enda thutha wa kuonania maratathi ma mugunda uyu kuri ruhonge rwa migunda guku bururi-ini. Arimi aya ni maihuirio ni gikeno thutha wa gucokerio mugunda wao uria maruire gwa kahinda kanene. Ndaremia ngatwara oguo neguo twagurire. Igoti ni rarugamia activities ciothe na riu right now na toima haha tukuya ngari cito na members aitu turagera ku mugunda na ni tuguthi nigetha tuwe details ciothe ku mugunda-ini ucio. Akiaria Rikahuho Maragwa kaunti-ini ya Murang'a, muikariri giti wa ruhonge rwa migunda augite ati ruhonge rwa migunda ni rwandikiire aria maugaga nio ene mugunda ucio marehe maratathi ma kuonania mugunda ucio ni wao, no Ng'enda Farmers no marehire maratathi macio ma mugunda. Dr. Zwazuri akawa na ujasiri wa kuingia katika hili shamba siku ya leo, maana ameona document, ameenda through. Lakini kuanzia leo, without those documents to show ownership, shamba ni ya Ng'enda Farmers. Dr. Mohamed Swazuri ni ahenete mukana kuri andu aria megwatĩire mugunda ucio na kuigatithia akuru aria nio ene mugunda kwehera mugunda-ini ucio. Huyu mama ambaye amechukua hii shamba hii kwa makosa. Riu amemba a gikundi kiu kia Ng'enda Farmers mari na mwihoko wa gucoka mugunda-ini wao. Ngiribotera Inooro TV, Gitagwo Wangari wa Njoroge.